Kigeranio-inĩ kia mwaka wa 2021 arutwo 826 807 nĩo mekire kigeranio gĩa KCSE na mberia ĩrambatĩrire na arutwo 58 669 makĩria kigeranio-inĩ kia mwaka wa 2022. Hindi ya kurekereria maumirira ma kigeranio giki, minista wa githomo Ezekiel Machogu augite imwana 443 648 nĩo marekire kigeranio giki, nao airitu 437 772. Minista wa githomo akiuga arutwo nĩ marekire wega makĩria thĩinĩ wa mathomo 17 gukiringithanio na mwaka wa 2021. 443,644 were male, while 437,772 were female, representing 50.33% and 49.69% of the total candidature, respectively. Arutwo 1,146 nĩo maregwatiire grade ya A, imwana 475 arĩo maregwatiire grade ĩno, nao airitu arĩ 271. There were 1,146 making 0.13% candidates who obtained an overall A grade in the 2022 examinations, compared with 1,138, which was 0.14% candidates in 2021. Gukiri uguo, kaunti cia Kirinyaga, Kiambu, Kitui, Meru na Tharaka Nithi nĩ imwe cia iria airitu marekire wega makĩria gukira imwana, nacio kaunti cia Mombatha, Kilifi, Tana River, Lamu na Turkana arĩ imwe cia iria irarĩ na wĩingĩ wa imwana iria iraikarĩire kigeranio gĩkĩ gukiringithanio na airitu. 17 counties with high gender disparity in favor of female candidates during the 2022 KCSE examinations included Kirinyaga, Kiambu, Kitui, Meru, Tharaka Nithi, Vihiga, and Kisumu. 17 subjects recorded a significant improvement in performance, compared with 11 subjects that recorded a significant improvement in performance in 2021. Namba ya aria marakinyirie grade ya kuingira cukuru cia university ya C+ nĩ ĩrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 19 kuma gĩcunjĩ kĩa 17 maumĩrĩra-inĩ ma mwaka wa 2021. Machogu akiuga arĩa matanahota gukinya grade ĩno mena mweke wa kwĩyandĩkithia thukuru-inĩ cia kothi cia moko kana college cia mathomo matiganĩte. On the other hand, the number of candidates with minimum university entry qualification of grade C+ and above has risen to 173,345, forming 19.03% in the year 2022 KCSE examination, compared to 145,776, which was 17.55% in 2021. Most significantly, all the remaining candidates are eligible to join TVET institutions, teacher training colleges, medical training colleges, and other tertiary learning institutions for various courses.